Uguka wega muno. Yes. Tukire guku. Karibu sana. Shanjamuka Christmas edition. Yes. Na Stacy machiaga birthday na Kalonzo Musyoka. Yes. Haya. Akangai. Na jiambandi na Kalonzo. Na Kalonzo na birthday umuthi. Happy birthday onake. Happy birthday. Excellency Kalonzo Musyoka. Ndoga uko Makueni. Machako. Acha no wake tui. No wake tui. Uria mwingi. Happy birthday. Happy birthday too. Yes. Ine. Kina kauru. Umuthi ni 24. No umuthi tukiuga no amurekio. Umuthi ni murekio. Ni murekio. Na murekio ni maundu maingi tondu already he kanitha iri ikoragwo ciheanite ikaiga tene ni gugakorwo na kanitha ya utuko ya murekio. No kuria gwitu ri na ni endetwo muno kwanja rugongo kanitha ya utuko ya murekio. Andu ni mahotaga kwirekereria kiundu matahotaga kwirekereria riu on ordinary times mathie kanitha Sunday muthenya. Kuria rugongo andu aingi ri marita gwitu njigua makirita iciariro. Yes. Niguo ritagwo. Yes. Kanitha ya murekio. Na kanitha ya murekio ri thutha ici he mundu already owe umuthi guthie kanitha na acoke arigie nana iri thia nginya aruta. Kanitha ni ile aruta. Ongekaigua kanitha ya nero yerwo atiriri ni muramenyithio muthenya wa mweri 24 wa murekio ni turehoya family iria iramenya mena karia kaingaingi twita kanitha ni turehoya mundu erutiria turehere iria kiama gia kanitha ni kireigire ni gikagura migate ya gukarianirio na cai kiroko ukamenya iyo kanitha kesa rathi nginya aruta ni mpakache riu ondu ni mebangite kuringana kanitha iria magithiaga he mundu wi nguthi itu ya nguthi ya gathoreki gathoreki ri kagia tene ri aruta nguthi kumihurira kwa mai maingi na nikukwira kwira nginya ndo marabata rugongo atiriri kanitha cia gwitu cia rugongo ri cigithie murekio sana ri ni tuhoyanaga matawa matawa no kone ma ngirathi ukaigua mwerwo na ni muramenyithio mwaki wa gitumbi unyitanĩire na mwaki wa gitige muthenya ucio wa murekio ni inyuĩ mugatuteithĩrĩria na matawa ni undu wa in case thitima cingiura riu ukora baba wanyu ri no ukora rigi rugongo ri mababa nio mambataga na matawa riu igua baba wanyu igatiriri we gathaia oi tatera nyuka kunengeri ta ucio hure ngirathi na monyu methuga tuthie guthie ihoero kwa ndore me kwamba to muthi rugongo ri ndara muri thitima ni ikara ikiuraga gai we wikuire toci tondu there is a high chance stawa wanyu ure honaga thitima ciora ri ni urabata ke ihoero urabata ihoero ngano kueta waku wa gucharge kueta waku wa gucharge na murekio ni ukoraga sana ri he andu mathia kanitha matire mathie kwanja riu rugongo riu kwina kanitha ya utuku andu aya matathia kanitha ordinary riri utuku ni mathiaga no ru thina ukoragwo riri uthie kanitha yo utuku na wathie gathoreki sana gathoreki ni ukona riri na raini ya atumia ya thuri ya kwaya ni ukora ruci ni ngayane kwi mwena wa thuri kwi mwena wa atumia kwi mwena wa yuthi mwena wa ciana uguo na kwaya riu muthe guo menya mundu utathia kanitha kana mundu utari wa kanitha kau ukorete mundu me aikarite gwa cinda mbirio ri we ndo sitting arrangement yako ageciria gitino thiu gecunda gwa atumia mwanake na ni kuria thuri matakona zero chills wira wa ni kurora sitting kuria andu maraikara ni akuingataga na haifu nene muno wikarite gwa ciana ni mamenya muthenya ucio kwina ageni aingi muno na ordinary ri ona andu matathoma kanitha ucio wigua kweru bebe rawe mahawe ni hasa ndi toka hapo ni kuona tarona kuria rume maikarite ora rume kuria maikarite mukikara atumia abu orokora ko fana kanitha cio tukuri kanitha cio tukuri andu matikagira Sunday best acha no nginya gioke wikirite warm
ego tire mundu kana Sunday best kanitha ya utuku ona ngikora muhunji hari aikarite ri ni ararora akamenya atiriri hi wa kamande ikaraga haha hi no uyu uri arora wa kamande uria wi hau uyu ti wa kamande uria tuwi Sunday no Sunday okana thuti na tai ukoraga kanitha ya utuku ya murekio ri andu ngui iria menyuite ri ni mana athaki a ngerekano Mana masangi okora ko nita mundu meri nikio kina ngamu kana Jonathan ura mathaka na kihenjo okina gambuti ena kagoti ka rucua karenda gutuika hoiti tikirimu karegera hau agacoka agekira munyeni wiho ni mutaruku mwena omwe gibuti kira gitagwo mwendia njua karoko na ina gambuti ri he athuri nao makona te dance ya riri agekira iratu yes ni ekira karatu no we karau ni ona ni gachapu ni kogomu agacoka agekira mathogithi meho matugu agathirekera mubuto thogithi we mugeni kanitha no wecirie hena zangarua dancers mekuheo kanya mure kanitha kwina zangarua dancers kwina actors ona ukiwa mikanitire mundu ringi muraimite nake tauni ni murata waku ukaigua kuria tiriri aya gathaia kanitha no yanyu ko injaga atia niki ndakiona wadahu maingira wadahu au manyari kanitha cia rugongo sana ri ni undu wa nduma ri na security purposes ri andu mathia meka mumu mwarikia kanitha ona mukio service itanarika ni mwiragwo na andu ni marorio metanirire matwarane kuringana na matura ugaguku wa wogitiri ni ugwagwite itura riri mikora ikuo ugabagia gwetha andu akwanyu ona utai mundu muragite wi mwega gina uru nguragia ati ndie na kauru mwathani yagocwo akubio Jesu we ba mwaki uriku Miri Magdalena ndi waku ni ukunjeterera na kwe matura mangi ukoraga riri borithi ri ni undu wa insecurity ri he borithi na citikaga advantage ya murekio magathondeka misako riu mutaimago hindi mwarekia murekio mukiga ni muciare Jesu muhonokia mukirekia kuga ihoya ria muico ri kimaria muki haria kienda wa kanitha wanyu iguritwo mirango mukaikio thiini riu ukora mundu munene ri ni undu wa security purposes kwa avoid mucako ri ukora nginya mundu rume munene rikata ria gathuki gatagati ga twana mainukanetie na twana kana atumia a mwaki no kuite tawa ugithi we wiki ni ukumarwo kwanja wi mundu rume riu andu makirore wega ani kiugo ndakwira ri ni undu ogitiri ri ni ukoraga kanitha ri kanitha nyingi ri ori ingiriro ria kanitha ri to ni ukoraga athuri mundu ena mukwanju he mundu wagire mukwanju oya kamutira gwiturumia kabakora riu kanitha-ini ungihogora uguo wi mugeni ri no wicirie wi pokot tondu nguanjo ciothe na matimu ri kwina weapons ngure makua nginya matimu kwina andu makua matimu oargia ati ukakare ke wagi kwa itimu we itura riri thukite muno na thikanitha utuku urikena mwendia njua na itimu Nuru manya rukani kandoke gitekirio goikana wipone ha wikarite itigagwo haria thutha aingira uke ugora uwe mugeni kundu kou ri no weciria kanitha yo ni ya Apokot guku kwi bara
Kwanyu nĩ kũhana kũrũo. Ũkamũria nĩkĩ? Kanitha ĩno yanyu we ndona nginya matimũ thutha. Rũgaragia kũmũhoreria ũkamwĩra nĩ makwĩgitĩra tũkĩinũka. Andũ mĩthiĩre ya kanitha ya ũtukũ na ya mũthenya nĩ ngũrani mũno. Nĩ ndo ngũrani. Oguo andũ arĩa mekwambata rũgongo rĩ, it will be your first time gũthiĩ kanitha. Andũ a rũgongo ndũkamakue no ritũ. Tondũ rĩngĩ ona ũkore nginya baba wanyu nĩ wamũgũrĩire kĩrũmbu gĩa gwĩthamba akahurũkaga nakĩo hau. Ti ũritũ ũmwone nakĩo kanitha. Nyua urara rĩ, cũthe rũmbu igũrũ. Na kobo. Era ya 53.